Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo. Nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita, nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita, nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, Nĩngeretie, Mama. nĩnemetwo. Ngeretie mũno. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita. Mũnene wa ita, nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie mũno. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Oh, Jehovah. Mũnene wa ita, nĩwe ndehokera. Ndehokera. Ndakwĩhokera mothe. Njamba ya ita. Tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita, nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, Mama. nĩnemetwo. Ngeretie mũno. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita. Mũnene wa ita, nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie mũno. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Oh, Jehovah. Mũnene wa ita, nĩwe ndehokera. Ndehokera. Ndakwĩhokera mothe. Njamba ya ita. Tũhotagwo. Githĩ tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ, ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ Nĩ nduma nene Mũnene wa ita Nĩwe ndĩhokera Nĩngeretie Nĩnemetwo Nĩngeretie Nĩnemetwo Nĩngeretie Nĩnemetwo Mũnene wa ita Nĩwe ndĩhokera Nĩngeretie Nĩnemetwo Nĩngeretie Nĩnemetwo Nĩngeretie Nĩnemetwo Mũnene wa ita Nĩwe ndĩhokera. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi, nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Mũtigetigĩre horathia mwĩrĩ matandiũre mĩrĩ yanyu mũkĩhingia maya magĩrĩire kĩu nakĩo no kĩrathimo. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku Baba reke maigue Marĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday, wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Thank you, Lord. Wega no tugi waku nĩ ũtũiganĩte Ngai. Tha ciaku nĩ itũkinyĩrĩire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndahoya ũtwamũrĩre kĩgongona gĩkĩ no tũthererie kĩo Mwathani, nĩgetha wĩra ũrĩa tũgũkũrutĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgũtĩithie na ũkũgocithie. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũhotanĩrwo nĩwe, nĩ tondũ ndĩrĩ o wĩra wa moko maku. Ndũkae kũrora mawonje makwa na mawathe makwa nĩ tondũ ndĩ mũndũ, nĩgetha njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya ũtũthererie kĩgongona gĩkĩ nĩ ũtwamũrĩre kĩo nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndĩgĩtigithũkanĩtie na mbara cia mũhuro wa riũa mũrĩithi mwega, na ngagĩtigithũkania na igongona iria ingĩ cinamagĩrĩra ngai cia mĩhianano. Gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũĩywo, Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai wambararagia andũ arĩa endete, Na Ngai ũtoranagĩria andũ ake mbara ciao ciothe, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo mũno. Thũ citũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia maroho maitũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia biacara citũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia kĩroho iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia kĩgongona iroconoka na icokio na thutha witũ. Ndambararia moko makwa ndoiga wĩ mũtheru we Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩ ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na wĩ ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi moko-inĩ maku. Tũgĩconorithia na tũgĩũkĩrĩra wĩra wothe wa nduma tũgitĩre no tũrũĩrĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Theria nĩmĩ citũ, theria meciria maitũ, nĩgetha kiugo gĩothe tũkwaria na mũgambo wothe tũkũrekereria rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩa gũconorithia thũ cia wĩra waku, rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩa gũũkĩrĩra na kwananga wĩra wothe wa ndaimono. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa othe twĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatheinĩ, na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thũ cia mũtũrĩre waku iroconoka. Thũ cia mumagarĩre na mũhũndũkĩre waku iroconoka. Thũ cia mũikarĩre waku iroconoka na icokio thutha waku, nĩ tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Thaburi. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twoiga wĩ mũtheru we mũrĩithi mwega. Twoiga wĩ mũtheru wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thũ iria ciũkaga ciĩtuĩte arata, na arĩa mokaga mehithĩte, tũtigithũkanie nao mwaka ũyũ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Tũtigithũkanie nao nĩ tondũ wa wega waku, naguo riri waku ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa andũ aku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa Roho Mũtheru nĩguo ndarekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa ma nĩwe megũtungata na nĩwe megũtũrĩra, nĩwe mekwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai. Tuoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ciana-inĩ citũ wĩ Ngai, mĩciĩ-inĩ itũ wĩ Ngai, biacara-inĩ citũ wĩ Ngai, mawĩra-inĩ maitũ marĩa twandĩkĩtwo wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka kũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai. Ndarutũrũra mahinya mothe ma nduma, ndakararia wĩra wothe wa Shaitani. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, rungu rwa iria, mawabici-inĩ ma Freemasons, itĩ-inĩ iria cikarĩirwo nĩ athamaki arĩa mahoyaga mĩhianano. Nĩ twacing'aũrania na twagĩra mawabici maya kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Jehova mũrĩithi mwega, wĩ ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku, thamakĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere kwahoi mĩhianano, magongona mothe maraire makĩrutwo na marĩa mararutwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, twamaikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, roho wothe wa diviners nĩ twetigithũkania naguo. Arĩa marĩ ũthũ na wĩra waku nĩ twetigithũkania nao. Arĩa marĩ ũthũ na ciana citũ Nĩ twetigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Thũ cia mĩtũrĩre itũ irotoma na iharagane. Hinya wa ũthamaki wa nduma ũrotoma na ũharagane. Arĩa maikarĩire itĩ iria igũrĩtwo na thakame ya ciana cia thuri na atumia, twagĩra itĩ ici maikarĩire kĩene. Arĩa maingĩrĩte wabici na thakame ya ihuno na thakame ya andũ arĩa thingu, nĩ twaharagania, nĩ twaharagania, nĩ tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa Caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, tuoiga wĩ mũtheru Ngai witũ, tuoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, tuoiga wĩ mũtheru Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, tuoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru, na we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe tũgũtũrĩra igongona iria ũragocwo na mana roho. Ndaria kĩrathimo, ndaria kĩrathimo, ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma bamĩrĩ fulani, ona ndũrĩ moko-inĩ ma itonga fulani. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, we Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we mũnene wa nene, mũndũrũme ũkĩrĩte arũme arĩa angĩ othe, tũiga bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Bũrũri ũyũ twaũneana moko-inĩ maku, rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ twarũneana moko-inĩ maku. Mĩtego ĩrĩa ĩtegeirwo rũrĩrĩ rũrũ yothe nĩ ndamĩtegũra, yothe nĩ ndamĩtegũra, yothe nĩ ndamĩtegũra. Ruo rwerekeirio kũrĩ rũrĩrĩ nĩ ndarũthengia, nĩ ndarũthengia. Magongona marutĩtwo ma kũhũrithania rũrĩrĩ nĩ ndamaharagania, nĩ ndamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũiga tũrĩ rũrĩrĩ rũrathime na rũtiĩrumĩka, rũtiĩhithĩka ndundu. Rũrũ nĩ rũrĩrĩ rũrathime, na tondũ Ngai Paũlũ nĩ aririe agĩkwĩrwo nake no Mũhibirania, agĩkwĩra ũririkane ya Isiraeli, na agĩkũririkania imĩte mũhĩrĩga-inĩ ũrĩkũ. Ona ithuĩ tumĩte mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa Gĩkũyũ, nĩ twarega kũnyaganio, nĩ twarega kũhurunjwo, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega kũgarũrĩrwo. Ngai ũrĩa tũĩ, tũĩ Ngai wa Isiraeli, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga. Twaigĩrĩria Ngai iria itarĩ Ngai cia ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Twĩtĩkĩtie thakame nĩ yaitĩkire, ũguo ya mbũri ndĩrĩ na wĩra ĩraruta, thakame ya ndegwa ndĩrĩ wĩra ĩraruta, tatha ndũrĩ wĩra ũraruta, ũgo na ũragũri ndĩrĩ wĩra ũraruta. Twĩ rũrĩrĩ rũrathime na rũtingĩrumĩka. We Ngai wa Balamu na Balaki, we wendaga Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũthingu na ũtheru nĩguo twakwĩhokera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tũngĩorotwo Tũtikuoroteka. Magongona mothe ma Baraki nĩ twamoigĩrĩria, nĩ twamoigĩrĩria, nĩ twamarega, nĩ twamarega. Magongona ma Baraki nĩ twamoigĩrĩria. Baraki wa Siforu, thikĩrĩria, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũmithia Isiraeli. Mũisiraeli ũyũ nĩ mũrathime, Mũisiraeli ũyũ nĩ mũrathime, na nderumĩka, ndehithĩka ndundu. Mũisiraeli ũyũ nĩ mũrathime, ũyũ nĩ mũrathime. Rũruka rũrũ nĩ rwa Ayahudi, rũtiĩthira, na twĩ thĩinĩ wa ũthĩnjĩri wa mũhĩrĩga wa Lawi, ũrĩa wambararagia moko na igũrũ, Ngai ũkarũthĩrĩria moko mao. Igua tha Mwathani, ũtũtigithũkanie na roho wa Baraki, ũtũtigithũkanie na roho wa irumi, roho wa kĩnyũrũri, nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ na uge amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O mũthenya wa kiumia kana thabatũ. Ngai witũ nĩ mũtongu, Ngai witũ nĩ mũnene, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuothe tũgomanaga thĩinĩ wa nyũmba ya ihoero tuonanie wĩtĩkio na mwĩhoko witũ harĩ Ngai, ũndũ ũrĩa ũbataranagia harĩ Akristiano othe. Gĩa na ngoro njega. Ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ kĩheo nĩ muoyo. Tũkarurumũra wĩtĩkio. Isiraeli kuma hĩndĩ ĩyo ya mũthamaki Suleimani, Joabu oragwo, matianathaka na kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, tondũ nĩ kũrĩ ũkaga kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩ tondũ wa mawaganu, ũkũragĩrwo ha. Oroho tũkarika thĩinĩ wa mahoya. Ndirĩ mũcamo mũciĩ-inĩ wakwa, ndirĩ mũcamo wĩra-inĩ, ndirĩ mũcamo itũũra-inĩ, tondũ ndiathambirio na cumbĩ. Ngai ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha. Nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ, nĩ ũhonanĩtie, nĩ wohoranĩte, nĩ ũrathimanĩte o kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Na nĩkĩo Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na makanitha mothe handũ hothe thĩ ya Roma nĩ arakũria na gĩtĩo kiumia gĩkĩ ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ igongona-inĩ rĩa Special Anointing Sunday Service. Reke hinya wa kĩgongona wonekane. Arĩa mangĩciria gũkĩgarũra gĩtingĩgarũrĩka, arĩa mangĩciria gũgĩtoria matingĩgĩtoria, arĩa mangĩciria gũkĩng'aũrania gĩtingĩng'aũka, nĩ tondũ wa hinya wa maguta. We mũnyiti ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ rĩa maguta, nĩ amu nĩ kuonanagia atĩ Ngai nĩ agũthurĩte na ũrĩ wa mwanya harĩ we. Twamũra maguta maya Mwathani Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya makĩhũthĩra maguta maya, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twamathĩrĩria ũtugi wa Ngai, twamathĩrĩria ũhonio wa Ngai, na tondũ wĩ Ngai Mwathani, teithia andũ aya makĩhũthĩra maguta maya o njĩra ĩrĩa mekũhũthĩra nayo, njĩra ĩtarĩ ya mawaganu. Mathĩrĩrio kũhonia Ngai, reke makahonia andũ aku. Mathĩrĩria kuohora, reke andũ aku makoho. Nĩ tarĩki 13 mweri ũyũ kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Amen. na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũtũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie Tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkire, githĩ mũtigĩkinyire, naguo wĩra ũrĩa mũkire kũruta no mũkũruta, wĩra ũrĩa mwĩharĩirie kũruta no mũkũruta. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩa mwĩrirĩirie no mũkuona, na hatirĩ ũndũ ta nganja. Bwana asifiwe sana. Hatirĩ ũndũ ta kĩ tahumbũrie na niĩ thĩinĩ wa maandĩko mahũthũ mũno tũĩ mũno na tũthomaga mũno. Haleluya. Thĩinĩ wa Second Chronicles, maũndũ ma matukũ ma tene, wa kerĩ 7 ũingĩre harĩa 11. Na ũmũthĩ nĩ mũkũnjĩtĩkĩria nĩ ngũthoma mbuku igĩrĩ. Nĩ twaiguanĩra? Nĩ twakinya hau? 526 maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, ibuku-inĩ rĩa Gĩkũyũ rĩrĩ inene nĩ namba 526. Rĩa Gĩthũngũ to tũtirĩ narĩo, nĩ Second Chronicles chapter 7 verse 11. Na wakinya ũkoiga amen. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo Suleimani arĩkirie mwako wa nyũmba ya Jehova. Ugai amen. Ndũgũgĩthiĩ gũgĩthoma kwambĩrĩria ĩmwe, tondũ ithuĩ twambĩrĩria gataga, twambĩrĩria kĩ, twagaya na nuthu. Chapter ĩyo ĩna line 22, ndagaya na nuthu, we ũthome nuthu na niĩ thome nuthu ĩno kĩ, no we nĩwe ũkwambĩrĩria kũrĩa kũritũ. Ũguo Ngai arokũhe ũgĩ na arokũhe ũmenyo. Niĩ ndathoma kũrĩa kũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo Suleimani arĩkirie mwako wa nyũmba ya Jehova ona nyũmba ya mũthamaki. Ugai ameni. Namo mawĩra mothe marĩa Suleimani acirĩire marutwo kũu nyũmba thĩinĩ, ona nyũmba yake we mwene thĩinĩ-rĩ, agĩkĩmaruta makĩagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũyũ tũrutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ mwagĩrĩru kana ti mwagĩrĩru? Nĩ mwagĩrĩru kana ti mwagĩrĩru? Njokeriai na hinya, nĩ mwagĩrĩru kana ti mwagĩrĩru? Wĩ hau ũrĩ nĩ ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩkĩ mũretĩkia na guoya? Wĩ hau ũrĩ nĩ ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wĩtĩkĩtie ũrĩa tũkũhoya wĩ hau ũrĩ Ngai nĩ ekũigua. Nĩ aigana metereire kuona ũrĩa Ngai egwĩka. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda ikinyu ũhoro wa Ngai waria ũrĩa ũtariĩ, andũ a Ngai makĩendagwo na matekwendwo, ndũgethe bĩba kũrĩ andũ, no nĩ megwetha Ngai. Ona mangĩaga gũtwetha, nĩ megwetha kĩgongona gĩkĩ, na mamenye haha tũrĩ nĩ hagĩrĩru, na mamenye haha tũrĩ nĩ hatheru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na nĩ Ngai ũtũmĩte maũndũ mothe magĩrĩ, nĩ Ngai ũtũmĩte maũndũ mothe meke atĩa, na wĩtĩkie nĩ hagĩrĩru rĩ. Haleluya. Thutha ũyũ, Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũrimũ ũkũmũnina, gũtirĩ thĩna ona ũmwe ũkũmũnyita, tondũ hau ũrĩ nĩ hagĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ haha ndĩ nĩ hagĩrĩru mwathani rĩ, na nĩ wonete nĩ harĩku rĩ, kĩrathimo kĩrĩa ngũrathima andũ aya nakĩo reke kĩmakinyĩrĩre. Kiugo kĩrĩa ngwaria reke gĩtũre muoyo. Haleluya. Ona rĩrĩa ngoima thĩ ĩno, kiugo kĩu no gĩgatũra kĩ muoyo, tondũ nĩ kĩa nga, tondũ nĩ kĩa nga. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 12. Ningĩ Jehova akiumĩrĩra Suleimani ũtukũ. Jehova aragia rĩ? Maandĩko moigaga Ngai aragia rĩ? Rĩrĩa andũ makomete toro. Andũ a Ngai, mwathani arogocwo. Kamũtathomaga. Ayubu oigĩte thĩinĩ wa Ayubu 33 verse 14, amu kwaria Jehova nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ, ona rĩa gatatũ Ngai nĩ aragia. Rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, nĩguo ahingũraga andũ matũ akamahe ũhoro. Aragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na waga kũigua ũrĩa Jehova aroiga, Ngai akadeal nawe accordingly, perpendicularly, simultaneously, tondũ nĩ nga ongerera kĩrĩa ũkwenda nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũthamaki ũyũ wathurĩtwo nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa arutĩte rĩgetĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Jehova Ngai akĩmumĩrĩra ũtukũ akĩmwarĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Akĩmumĩrĩra, akĩmumĩrĩra rĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ njiguĩte, nĩ njiguĩte. We andũ a Njathai-inĩ mũtithomere tũthomaga nĩ njiguĩte. Bwana asifiwe sana. Ugai na hinya, nĩ njiguĩte. Ngai arogũkonfamĩra ihoya rĩaku mũthenya na ũtukũ, nĩ tondũ Ngai nĩ ekũigua ihoya ritũ na Ngai nĩ aiguĩte mathaithana maku. Mwathani arogocwo. Na Ngai agĩtwara kũrĩ Suleimani akĩmwĩra, nĩ njiguĩte, haiai, nĩ njiguĩte. Na ta thikĩrĩria ũigue, tondũ Ngai aiguĩte ihoya rĩake rĩ, na nĩ ndĩthurĩire handũ haha hatuĩke nyũmba ya kũrutagĩrwo, hatuĩke nyũmba ya kũrutagĩrwo kĩ? Magongona mothe marĩa mwanarutĩra handũ haha matigũtuĩka ma tũhũ. Wĩra wothe mwanarutĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ihinda rĩa wone umithio igũrũ rĩa wĩra ũcio. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Mwathani arogocwo. Maithori wanaita nĩ tondũ wa nyũmba ya Ngai, ti nĩ tondũ mohinga nĩgetha andũ mone nĩ ũĩ kũrĩra wega. Maithori wanaita nĩ tondũ wa ruo rwa wĩra wa nyũmba ya Ngai, nĩ ihinda Ngai agũkonfamĩre nĩ aiguĩte ihoya. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ aiguĩte kĩ? Ngai nĩ aiguĩte kĩ? Ngai nĩ aiguĩte kĩ? Mũtiuge na hinya, Ngai nĩ aiguĩte kĩ? Bwana asifiwe sana. Na harĩa Ngai aiguĩrĩire ihoya rĩaku, nĩ Ngai ũhathurĩte na akahamũra na akaruta wĩra na ũkagacĩra na ũkarĩka. O ũguo wĩra wa Ngai ũrathiĩ ũgĩtuĩkaga complete, ona mũtũrĩre waku noguo ũrathiĩ ũkĩrĩkaga na noguo ũrathiĩ ũkĩgacagĩra. Ciana ciaku noguo igũthiĩ ikĩgacagĩra, maũndũ maku noguo megũthiĩ makĩgacagĩra, maũndũ maku noguo megũthiĩ mahingũkĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ harĩa ũthurĩte ha kũrutagĩra magongona ma Jehova Ngai, nĩ Ngai ũgũtũmĩte ho. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ thengiũ nĩ gũthura handũ haha hatuĩke ha kũrutagĩra magongona. Nĩho tũtũnganaga makanitha mothe ma Theophilus Church. Na ihoya rĩrĩa tũhoyaga Ngai nĩ atũiguaga. Ihoya rĩrĩa twambararagĩria Ngai nĩ arĩthikagĩrĩria. Nĩ thengiũ nĩ gũtwamũrĩra handũ haha. Toiga na hinya, nĩ thengiũ Ngai nĩ kũnyamũrĩra handũ haha hatuĩke hakwa ha kũrutagĩra magongona makwa. Gũtirĩ igongona ngũruta thutha ũyũ na marĩa ndutĩte matekũgacĩra, na igongona o rĩothe ũrutĩte rĩambĩrĩrie gũkwarĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andũ mena kĩeha nĩ tondũ wa mbura ĩrĩa ĩkuo, andũ mena kĩeha nĩ tondũ wa mũthiro wa maĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ mena ruo ona mĩthiĩre no mĩri. Ũrenda gũthondeka Ngai etoro? Reke Ngai egocithie, no we wĩ mũhithe, we wĩ mũhithe, we wĩ mũhithe. Kĩgongona nĩ kĩhithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũratwarana twĩra-inĩ ya kaigana eh? Ta gĩthikĩrĩrie ũigue. Na rĩrĩ, ingĩhinga matu nĩguo kwage mbura, kana njathe njathe ngigĩ irĩe irio cia bũrũri ũyũ, haleluya, o na kana ndehithie mũrimũ mũũru thĩinĩ wa andũ akwa-rĩ, ta thikĩrĩria, andũ acio akwa o acio metanagio na rĩĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoe, o na marongorie ũthiũ wakwa, na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩngaigua ndĩ o kũu igũrũ, na nĩngohanĩra mehia mao, o naguo bũrũri wao ndĩũhonie. Ugai ameni na mũhũrĩre Jesu witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Mbura nĩ yurĩte na tũkeyonera na maitho ĩgĩthereria andũ, na tũkeyonera na maitho ĩkĩũragana, ona indo cia goro igathũkangio mũno. Ũguo nĩwe mwene mbura, nĩwe mwene ũhoti, na nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri wa ũlawi ũrĩa ũrĩ ruo naguo, na ũrĩa ũthikagĩrĩria na ũkaigua, na ũrĩa wambatagĩria ũthingu na ũtheru kĩgongona-inĩ gĩaku, na ũrĩa ũhutagia ngoro yaku ũkaigua tha. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, twĩ wĩra-inĩ waku. Mbura nĩ yambatĩrĩte mũno, nĩ kũrĩ ciana itigĩtwo itarĩ aciari, nĩ kũrĩ bamĩrĩ itigĩtwo itarĩ andũ, no mbura ĩno ti ya ndamathia, nĩ yaku, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩgarũrũke gĩkũmenye na kĩigue mũgambo waku na kĩrire mehia na mawaganu mao, mataũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda. Athamaki ti ahutie, athĩni nĩ ahutie, andũ arĩa meigweta ti ahutie, no mũthiro wĩ gũka thĩ gũtirĩ mũndũ ũtatindĩkagwo nĩguo. Nĩ ngwenda gũkũririkania Ngai, kĩrĩndĩ gĩkĩ tũgomanĩte haha twanambararia moko na igũrũ ũgatũigua. Nĩ ngwenda gũkũririkania mũrĩithi mwega, bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ na atumia a ndigwa, nĩ ũrĩ na ciana cia ndigwa, nĩ ũrĩ na athuri a ngoriai, nĩ ũrĩ na andũ matarĩ na ũndũ mekĩte. Ndũkareke iherithia rĩrĩ Mwathani rĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ. Mbura nĩ yaku, hinya nĩ waku, ũtorania nĩ waku, maũndũ mothe nĩ maku, thito ya mbura nĩ yaku, no twakũhoya nĩ ũtũiguaga, twakũhoya nĩ ũtũiguaga, na tondũ twĩ harĩa ũtwamũrĩire na twĩ harĩa watwĩra nĩ hagĩrĩire, ndungata yaku Suleimani yaka kĩgongona kĩarĩka wamumĩrĩirie ũtukũ ũkĩmwĩra handũ hau nĩ hagacĩra, handũ hau nĩ hatũgĩra, na andũ arĩa metanĩtio na niĩ kũngĩgoka mũthiro magomane nyũmba-inĩ ĩyo menyihie harĩ niĩ, mambararie moko mao na igũrũ, ũrĩa makahoya nĩ ngamahingĩria. Confirm kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Confirm kiugo gĩkĩ, thĩ ĩno nĩ ĩhĩtĩirwo, thĩ ĩno ĩna ruo, thĩ ĩno ĩna mathĩna, thĩ ĩno ĩna guoya, no we Ngai wĩ Ngai, we Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, atĩ ũngĩhingũra igũrũ kwage mbura kana wathe ngigĩ irie irio nĩ tondũ wa bũthi, Ngai wakwa mwathani wakwa, ona kana ũrehithie mũrimũ mũũru thĩinĩ wa andũ aya aku, ithuĩ tũrĩ andũ aku na nĩ twacoka nyũmba ya na thĩinĩ na twĩtanagio na rĩtwa rĩaku, nĩ twakwĩnyihĩria, twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra nĩ twakwĩnyihĩria Ngai, nĩ twetĩkia mbura nĩ yaku, nĩ twetĩkia maĩ nĩ maku, nĩ twetĩkia maũndũ mothe nĩ maku, no nĩ twakwĩnyihĩria na twamenya wĩ Ngai, nĩ twakwĩnyihĩria na twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, nĩ twakwĩnyihĩria na twanĩrĩra twoiga wĩ mũthamaki, twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra nĩ twamenya wĩ Ngai, na haha ũtũthurĩire nĩho tũkaga, nĩho tũcemanagia, na nĩ twagarũrũka, twehumba nguo igwĩtĩkĩrĩka, nguo cia thingu na ũtheru, nĩ twagarũrũka, twatigana na mĩthiĩre itũ mĩũru, twambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, nĩ twagarũrũka, nĩ twacenjia, nĩ twakararia ihingo cia arũme kwa arũme nĩcio itũmĩte tũninwo, nĩ twakararia ũhoi wa mĩhianano nĩguo tũmĩte tũinainio, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩ hinya, nĩ twakararia ihingo cia atumia gwa atumia, nĩ twakararia igongona cia ũmaraya, nĩ twakararia ũici ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ, nĩ twaugĩrĩria ndũkenetio nĩ atongoria, ndũkenetio nĩ athamaki, ndũkenetio nĩ athĩnjĩri Ngai, ndũkenetio nĩ andũ aku, no nĩ twakwĩnyihĩria Ngai, na nĩ twakwambararia, nĩ twagũtũgĩria, nĩ twakwĩnyihĩria, reke tũrongorie ũthiũ waku, reke tũrongorie kiugo gĩaku, reke tũgarũrũke mwathani, tũtigane na mĩthiĩre itũ mĩũru, na rĩu ũtuohere na weherie mehia maitũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Gũkũ nĩkuo mwathani ũtũthurĩire na ũgatũgomania, gũkũ nĩkuo Ngai wonete nĩ gũtwagĩrĩire, na tondũ nĩkuo tũrutagĩra magongona maitũ, twakwambararia twoiga wĩ Ngai. Waririe na ndungata yaku Suleimani atĩ andũ acio akwa o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoe ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ, na nĩ ngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Tũhonerie bũrũri ũyũ Ngai, tũhonerie matũũra maitũ Jehova, tũhonerie mĩciĩ itũ mwathani. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai ahonie kũrĩa ũramenya nĩ kuogomete, kũrĩa ũramenya nĩ kũrwaru, kũrĩa ũramenya nĩ ũgereire, kũrĩa ũramenya nĩ wĩkĩte, ĩra Ngai ahonie kũrĩa guothe kũrwarĩte. Mĩciĩ nĩ mĩrwaru, ciana nĩ ndwaru, athuri nĩ arwaru, atumia nĩ arwaru, ruo nĩ rũnene. Nĩ ihinda rĩa gũtumũra kanua wĩ harĩa hagĩrĩire, wĩre Ngai ahonie mũciĩ waku, Ngai ahonie ciana ciaku, Ngai ahonie mũtumia waku, mũthuri waku, maũndũ maku mothe manenganĩre harĩ mwathani, naguo bũrũri ũyũ Ngai ohanĩre mehia. Nĩ twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ kuo, na tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mbura nĩ yaku, maĩ nĩ maku, marurumĩ nĩ maku, ngwa nĩ ciaku, heni nĩ ciaku, nĩkĩo twoiga wĩ Ngai. No rutaga wĩra na kĩrĩa ũkwenda kũruta nakĩo. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethukia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethukia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Marĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Na rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa na ngwende mũno, rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Niĩ rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte rĩu Ndakuhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende mũno rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie mwathani nyita makinya makwa nienda kuona kũraya nĩa ndiũĩ kana nĩ wega kũhoya ũhoroyu nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie mana rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende mũno ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende mũno rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuhoya ũndongorie Na mothe mega ũmenyithagie. Thank you, Lord. Thank you, Ngai. Ndaria ũtugi wa Ngai. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai. Ndaria ũgitĩri wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kũhithwo gwa ciana cianyu. Ndaria kũhithwo gwa athuri anyu na atumia anyu. Anake anyu na airĩtu anyu na ciana cia ngenge nĩ ndacihitha kĩgongona-inĩ. Ona inyuĩ nĩ ndamũhitha kĩgongona-inĩ. Na tondũ hema no hingũre na ndĩrĩ ĩrahingwo, mũroetĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, mũroetĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ gĩtheru. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotwarana na inyuĩ mũthenya na ũtukũ. Ndamwĩtĩria ũgitĩri wa Ngai mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Ndamwĩtĩria hinya wa Ngai mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Ndamwathĩrĩria ũtugi wa Ngai na riri wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Hinya wa matu-inĩ nĩguo ndetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtheri wa matu-inĩ nĩguo ndetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Araika arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ ihenya na arĩa marĩ mĩtũkĩ, ona araika arĩa anene nĩo ndetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũgitĩri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, wĩhokeku wa Ngai witũ ũrowonekana. Ũhonokio ũrĩa tũhonoketio naguo na tũgatherio nĩ thakame ya Gatũrũme ũrokũũrĩkana gatagatĩ-inĩ ga Kalidei, ũrokũũrĩkana gatagatĩ-inĩ ka Afilisti. Ngai haha noho ndarĩirie na mũgambo mũnene atĩ nĩ ũgwĩkĩra rũũri gatagatĩ-inĩ ka ahoi mĩhianano na andũ arĩa makwendete. Ũkĩnjĩra mbugĩrĩrio nĩ kũgĩa na ngĩanĩrĩra, ũkĩnjĩra kĩrĩro nĩ gĩkũgĩa na ngĩanĩrĩra, ũkĩnjĩra andũ maingĩre thĩinĩ wa hema na ngĩanĩrĩra. Jehova nĩ ndakwĩnyihĩria, ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũnjĩrĩte njuge itoigĩte, ona ũrĩa ũkũnjĩra njarie no ngwaria. Mũgambo waku no ndĩũthikĩrĩirie na no ndĩwetereire. We Ngai kĩgongona kĩa ma, woigire nĩ ũgwĩkĩra rũũri harĩ arĩa makwendete na mana roho, na ũkiuga nĩ ũgwĩkĩra Akalidei rũũri rwao. Nĩ mekwĩikaria na nĩ megwĩtũria, na andũ aku no mekũgacĩra. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndakena nĩ tondũ wa hinya waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ gũtũthara na gũtũhonokia. Amũkĩra magongona maitũ ma ngatho, amũkĩra magongona maitũ ma ngatho, amũkĩra magongona maitũ ma ngatho, amũkĩra gũkwĩnyihĩria gwitũ, rũthĩrĩria ũriku-inĩ wa ngoro citũ, meciria-inĩ maitũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mwathani ũyũ, nĩ twakwambararia mũno Mwathani ũyũ, nĩ tũkwanĩrĩra na nĩ tũkũheana ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Nĩ tuonete ũgĩtũtigithũkania na Ahumenayo, nĩ tuonete ũgĩtũtigithũkania na Afilisti, nĩ tuonete ũgĩtũtigithũkania na arĩa matakwendete na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Hinya waku nĩ wonekanĩte Ngai, nĩ twakwambararia mũno, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, na tuoigĩra wĩ Ngai twĩ harĩa hatwagĩrĩire na harĩa ũrona nĩ hagacĩire na nĩ harĩkĩrĩirie wĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twoiga wĩ Ngai ũgũtũgitĩra, wĩ Ngai ũgũtũhũnia, wĩ Ngai ũtekũreka tũthire, ũtekũreka tũninwo, wĩ Ngai ũtekũreka tũkue, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thank you Lord. Twoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ maitũ, wĩ Ngai wĩra-inĩ witũ, wĩ Ngai mĩciĩ-inĩ itũ, wĩ Ngai riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ. Twoiga wĩ Ngai. Eheria nduma ĩrĩa ĩrĩ mbere itũ, eheria wara wothe wa mũcukani, eheria hitho ciothe cia ndamathia, nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na tuge wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ ũrotũteithia, Ngai witũ ũrotũririkana, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ndũkarore mawonje maitũ, Ndũkarore mawathe maitũ, ndũkarũthĩrĩrie waganu witũ. Nĩ twaganĩte na tũgeka maũndũ matangĩkũgocithia, no nĩ twoiga wĩ Ngai, na nĩ tũretĩkia mbura nĩ yaku, nĩ tũretĩkia ithingithia nĩ ciaku, nĩ tũretĩkia marurumĩ nĩ maku, nĩ tũĩ ĩno nĩ thito yaku. Ũhingũraga ũkaruta kĩrĩa ũrenda, ũgatũma mũraika waku akehie thĩ, ũgatũma mũraika waku o ũngĩ akarũĩrĩre thĩ. Nĩkĩo twoiga maũndũ mothe nĩ maku. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ Ngai, na twoiga maũndũ mothe nĩ maku. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, na nĩ twĩtĩkĩtie mbura nĩ yaku, nĩ twĩtĩkĩtie marurumĩ nĩ maku, nĩ twĩtĩkĩtie heni nĩ ciaku. Nĩkĩo twoiga wĩ Ngai. Ũndũ ũrĩa wĩkuo ndũrĩ mũtino-inĩ, wĩ guoko-inĩ gwaku, we mwene mbura, we mwene ũhoti, we mwene hinya, maũndũ mothe nĩ maku. Na nĩkĩo twagũtũgĩria na twakwĩnyihĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni, semeni amen, na ũhũre rũhĩ rwega. Hĩ, rĩu nĩ rũhĩ rwĩna heho. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Toiga thutha wakwa, Ngai mũtũra muoyo, nĩ twĩtĩkĩtie mbura nĩ yaku, na thito ya mbura ĩ kũu gwaku matu-inĩ. Nĩ tũthomete maandĩko ũguo tũtirahĩngĩka. Marurumĩ me thito-inĩ yaku, heni ciĩ thito-inĩ yaku, na wĩgocithagia ũrĩa ũkwenda. Tũtikũgiria wĩgocithie, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku, nĩ twagoca rĩtwa rĩaku, no kĩrĩa twerirĩria nĩ ũhonokio. Tũhonokie, tũhonokie, tũkũũre, tũrute ruo-inĩ, tondũ nĩ tũĩ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũtikuga ameni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ ahonie kĩgongona gĩake. Ngai nĩ ahonie mũciĩ waku. Ngai nĩ ahonie ciana ciaku, mũthuri waku, mũtumia waku, na Ngai akũhithe. Mwathani arogocwo. Na Kalidei na Humenayo mũthikĩrĩrie. Ngai egũtigĩrĩra nĩ muona ũrĩa arenda, egũtigĩrĩra nĩ mwaigua ũrĩa arenda, na egũtigĩrĩra nĩ mweka ũrĩa arenda. Na ndirĩ ho kũnyitĩrĩra Humenayo tondũ ihinda nĩ ithiru. Ndirĩ ho kũnyitĩrĩra hoi mĩhianano tondũ ihinda nĩ ithiru. Ndirĩ ho kũnyitĩrĩra aruti a magongona ma ndaimono tondũ ihinda nĩ ithiru. Rekei kũmenyeke Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, na kũmenyeke Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ũrĩkũ. Twarie ũhoro wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Na tũkũrũga ta Isiraeli. Mwathani arogocwo. Mũisiraeli thuya ciagĩa kũrĩa Misiri. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Itiarĩaga Mũisiraeli, monaga o Mũmisiri agĩthũ. Bwana asifiwe sana. Ironda ciarekererio. Ugai ameni. Haleluya. Amisiri nĩo matũraga raini-inĩ magĩthiĩ kuohwo ironda. Nawe nĩkĩ aya kaino tarĩ bamĩrĩ ya mũhare. Haleluya. Tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ nga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Gĩkeno na ũhotani irogĩa igũrũ rĩanyu mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Ngai aromũrĩithia. Ona tũmaĩ tũngĩingĩra gwaku bedroom hanini, uga ũyũ nĩ nga. Ndũkambie gwĩtana cindwe, ũmarute ũkene, tondũ we matina kũnina na matina gũthereria. Haleluya. Nĩ kũririkanio ũraririkanio ũkĩrĩ oho. Haleluya. Mwathani arogocwo. Na Ngai angĩhonokania, ũhonokio ũcio ũkinyĩrĩre andũ ake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwathani arogocwo. Tũmaĩ twaingĩra ndirica ti ũgatinda ũkĩnege, niĩ ũkoya duster na ũgeka atĩa? Na ũkamenya ũcio ti ngo, nĩ Ngai, tondũ Caitani ndarĩ maĩ. Nĩ mũĩ Caitani ndarĩ kĩndũ. Ona angĩtio rent yaku simu ndangĩona, tondũ ndarĩ kĩ. We na wĩ mũtongu gwĩ caitani, ndiũĩ andũ mainamagĩrĩra caitani nĩkĩ, tondũ we nginya nyũmba nĩ ũhotaga kũrĩ nakĩo gĩtirĩhaga kĩ kusimu. Ĩ nĩ atĩa kaikaraga nyũmba? Ĩ nĩ andũ arĩkũ aya ndĩ nao mwathani? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Gwata rĩu maitho makwa nĩ mekũracũrio, o namo matũ makwa mategerwo ihoya rĩrĩa rĩrĩhoyagĩrwo handũ haha. Ũguo Ngai nĩ arĩkaga atĩa? Ĩ nĩ mũraigua ũrĩa ndathoma? Ta reke tũthome hamwe. Gwata rĩu andũ a Ngai, mwathani arogocwo. Kiugei thutha wakwa, gwata rĩu maitho makwa nĩ mekũracũrio. Na nĩ handũ harĩkũ? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtĩrire nĩ ekũracũrĩrio ritho? Ritho rĩraracũrĩrio andũ arĩa marĩ handũ harĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ritho rĩa Jehova nĩ rĩkũracũrio, na rĩaracũrio, Bwana asifiwe sana, nĩ ekuona arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ, nĩ ekuona arĩa marũgamĩte keheri-inĩ, na gũtũ kwa Ngai nĩ gũgũgũthikĩrĩria. Na ũrĩa wĩrirĩirie nĩ ihinda rĩaku rĩa kwamũkĩra. Arĩa meriragĩria kuohorwo na kũhonio nĩ ihinda rĩao rĩa gũthikĩrĩrio. Mwathani arogocwo. Ritho rĩa Jehova rĩahingũka. Haleluya. Wĩtagwo atĩa? Wĩgwete marĩtwa maku merĩ. Na na ũrĩgwete na hinya. Bwana asifiwe sana. Ritho rĩa Jehova rĩaracũrio rĩkuona ũ? Ĩ nĩ ngũigua mũgambo. Ritho rĩa Jehova rĩaracũrio rĩkuona ũ? John Gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ritho rĩa Jehova, haleluya, anĩrĩra na hinya rĩtwa rĩaku, tondũ nĩrĩo rĩkwandĩkwo. Na ritho rĩa Jehova rĩaracũrio rĩkuona ũ? Bwana asifiwe sana. Ritho rĩa Jehova rĩaracũrio rĩtigũkuona ũtagwetete rĩtwa na ũtonekanĩte wĩra-inĩ ũrĩkũ. Jehova waracũria ritho rĩaku wone John Gĩthirĩ. Haleluya. Tambararia guoko gwaku kuorĩo. Jehova waracũria ritho rĩaku ndũkariganĩrwo nĩ John Gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkuga na hinya, ndĩmuonie ũrĩa mũkuga, mũthikĩrĩrie, na tũkuga ũguo maita mũgwanja. Jehova waracũria ritho rĩaku wone John Gĩthirĩ. Rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, rĩa kana, rĩa gatano, rĩa gatandatũ, rĩa mũgwanja. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ. Bwana asifiwe. Jehova waracũria ritho rĩaku wone marĩtwa maya, wone athuri aya, wone atumia aya, wone anake, wone airĩtu, na Jehova akuona, tondũ handũ haha twĩrire nĩ hagacĩru na nĩ ahatheretie. Ũcio thĩna ũkiumagara, ũcio mũrimũ ũkiumagara, macio mathire makiumagara, tondũ Jehova nĩ aracũria ritho akora mũndũ wĩna Bibilia agĩtuĩria kĩrĩra. Haleluya. Akora mũndũ, haleluya, ũkire na mbura na ndoro. Ndathekerera kiriu mũno. Ndĩmũhũrĩire thimũ ahiũhe atĩ nĩ magũithio nĩ ngari na haha ndoro-inĩ. Oka na ndoro nginya ha. Jehova aracũria ritho rĩa kĩoneki irio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndamũthekerera biũ na thondeka mũthenya wakwa. Ndera Ngai nĩ thengiũ. Tondũ wa kwĩrutanĩria nĩ tondũ wa wĩra. O ũguo wĩrutanĩirie, Jehova aracũria ritho rĩake one rĩtwa rĩaku, akuone, akũririkane. Haleluya! Na Jehova akuona nĩ airagio ngoro nĩ mĩrimũ, nĩ airagio ngoro nĩ mathĩna, nĩ airagio ngoro nĩ cioho. Jehova akuohore, Jehova akũririkane. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ta nyita igongona rĩaku rĩa ngatho na ũnyite igongona inene. Haleluya. Tũtige kũruta mwamu mwamu. Ũkai inyuothe. Haleluya. Na wĩre Jehova waracũria ritho rĩaku wamũkĩre igongona rĩrĩ. Waracũria ritho rĩaku wamũkĩre indo ciakwa. Waracũria ritho rĩaku wĩgocithie na wĩra wa moko makwa. Atĩ gwata rĩu maitho makwa nĩ mekũracũrio. Mwathani arogocwo. Maitho makwa nĩ mekũracũrio. Nawe Jehova waracũria ritho rĩaku ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Ndũkae kwaga kũnyona. Ririkana ndĩ mũndũ. Ndũkage kwaga, ndũkae kwaga kũnyona Jehova. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana. Gwata rĩu maitho makwa nĩ mekũracũrio. Bwana asifiwe sana. Maitho makwa nĩ mekũracũrio. Jehova woiga nĩ ũkũracũria maitho maku. Jehova woiga nĩ ũkũracũria maitho maku. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue. Onamo matũ makwa mategerwo ihoya rĩrĩa rĩrĩhoyagĩrwo handũ haha. Tũrahoya nĩgetha tũhe. Haiya, tũrahoya nĩgetha tũrahoya nĩgetha Ngai atũigue na Ngai atũthikĩrĩrie. Ikaragai mũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesu na nĩngũmwĩra Oro rĩngĩ kenai tũmai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe Mwathani Jesu arĩ hakuhĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Haleluya. Nĩ gũthoma ngũthoma kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Thama kenda 22. Na mabuku macio merĩ rĩu twathoma na rĩrĩ ti niĩ ndĩtũmĩte ndĩrĩthome. Nĩ igũrũ rĩathanĩte ibuku rĩrĩ rĩthomerwo andũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Tambũrũkia guoko gwaku ũkũroretie igũrũ, nĩguo mbura ya mbembe yure bũrũri wothe wa Misiri, yurĩre andũ o na nyamũ, o na yurĩre kĩrĩa gĩothe kĩmeraga kũu bũrũri wa Misiri. Ugai ameni. Ũguo ndungata cia Ngai ciĩna hinya wa gũtambũrũkia moko mbura yure, na ciĩna hinya wa gũtambũrũkia moko mbura ĩtige kuura. Nĩ tũranyitanĩra? Mbura ĩtige gwĩka atĩa? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no thikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nake Musa agĩtambũrũkia guoko anyitĩte rũthanju rwake, ugai ameni, akĩrũroria igũrũ, nake Jehova akĩrehithia ona kĩ? Nake Jehova akĩrehithia kĩ bũrũri naruo rũheni Jehova agĩkiuria mbura ya mbembe bũrũri wothe. Mbura ĩno ya mbembe yoirire bũrũri wa Misiri, yahahũrire athamaki, ĩkĩhahũra andũ arĩa marĩ igweta, ĩkĩhahũra andũ arĩa marĩ atongu tondũ indo ciao nĩ ciathereririo, ĩkĩhahũra arĩa mĩgũnda yao yathũkangirio. No nĩ Jehova wathĩte Musa. Suleimani atwĩrire arĩkia nyũmba ya Jehova yarathimwo, handũ hau hagĩtuĩka handũ hatũgĩru mũno na hagĩtuĩka handũ hega mũno, na mahoera Ngai ho nĩekaga atĩa? Ngai nĩekaga atĩa? Mwathani arogocwo. Ũguo mbura ĩrehagwo nũ? Mbura ĩrehagwo nũ? Na wĩtigĩre mũitĩrĩrio maguta wa Ngai. Ona gũkĩmenyekaga mbura ĩrehetwo nĩ Ngai, gũkĩmenyekaga mũiyũro na marurumĩ na rũheni rũrehetwo nĩ Ngai, Mũlawi angĩambararia guoko, Ngai nĩ aroraga moko ma Ũlawi na akarora moko ma Mũlawi, aririkana kũgurara kwa mũriũ. Mwathani arogocwo. Aingĩ nĩ megũtaũkwo, no aingĩ matiĩtaũkwo. Mwathani arogocwo. Twĩra-inĩ ya kaigana? Eh? Nĩ ũndũ ũcio gũkĩgĩa mbura ya mbembe na rũheni rũtukanĩte nayo ĩgĩkĩneneha, ĩgĩkĩneneha na ndĩoirĩte ĩngĩ kuma rĩrĩa Misiri, na ndĩoirĩte ĩngĩ tayo bũrũri ũcio wothe kuma rĩrĩa Misiri kwambirie gũtũũrwo. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana? Na nĩ kuma rĩrĩa Misiri kwambĩrĩirie gũtũũrwo nĩ kĩ? Gũtirĩ kũira mbura ĩngĩ ta haya. Raini ya kaigana? Nayo mbura ya mbembe ĩgĩka atĩa? Ciothe cia ciarĩ onakorwo kana kĩ ĩno ĩrathereria ĩgathereria ngamĩra na nĩguo ĩ ndaihu. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Mbura ya gũthereria nyamũ, mbura ya gũthũkia irio cia kĩmera ĩrekagĩrĩrio nĩ Ngai. Ndũkae gũ complain, cokeria Ngai ngatho. No mwĩre nĩ thengiũ tondũ niĩ, Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana? Onakorwo nĩ andũ kana nayo mbura ĩkiunanga mĩtĩ yothe ĩrĩa yarĩ huho nĩ ciunangĩte mĩtĩ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Mĩtĩ nĩ ĩramunyanĩrio hamwe na mĩri yayo na ĩgathererio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Tũkĩhoya ke tũririkane mbura nĩ ndungata. Mbura nĩ rũhiũ rwa Ngai rwa mbara. Rũhuho, rũheni, marurumĩ nĩ indo cigagwo thitoo o ta ũrĩa kũrĩ thitoo ya mĩcinga na rithathi na indo iria ingĩ cia kũhĩtana na andũ arĩa aganu. Mwathani arogocwo. Kũrĩa Mwathani haiya ndũcokie wega. Mĩtĩ ĩmunyanagio nĩ kwagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngamĩra irathererio nĩ maĩ nĩ ũrĩa tũrĩ ahonoku. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana? Ndĩrenda ũthikĩrĩrie wega. No rĩrĩ bũrũri kũrĩa andũ no kuo no kuo ndũkiuge ndahinya no kuo Gosheni nĩ haha tũrutagĩra magongona ma Ngai. Kĩgongona kĩrokwarĩrĩria, kĩgongona kĩrokũgitĩra, Kĩgongona kĩrokũmenyerera na kĩgongona kĩrogwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gosheni nokuo gũtoirire. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ena mĩaka 148 nĩguo akinyire moko-inĩ ma mũthamaki ũyũ wetagwo Firaũni, kũgerera moko-inĩ ma mũriũ ũrĩa wendetio nĩ iheo cia ithe, akendio kũrĩ Aishumaeli nĩgetha athiĩ agatuĩke ngombo. Agĩkinya kuo ũthamaki-inĩ ũcio ena mĩaka 180. Akĩũrio mũthee, ĩ wĩna mĩaka igana? Ndĩna mĩaka 180, no mĩaka ĩno rĩ ndirĩ ndakena, ndũrĩte ruo-inĩ, ndũrĩte thĩna-inĩ, ndũrĩte kĩeha-inĩ. Firaũni ũguo aigua akĩmaka, akĩra Joseph, ĩra thoguo athure handũ harĩa ekuona hega, nawe ũmũthurĩre kũndũ kũrĩa ũkuona kwega, ambe athiĩ ahurũke kuo. Agĩthura itũũra rĩa Gosheni na itũũra rĩa Ramasese. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie Ramasese. Gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirio mũthiro wa mbura ya mbembe. Gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana ciaku itiĩthira, bamĩrĩ yaku ndĩthira, onawe ndwĩthira, tondũ haha ũthurĩte nĩho Gosheni na nĩho Ramasese, na mbura ĩkiura kwa ndũrĩrĩ we ndĩgũgũkinyĩrĩra. Mũthiro ũkĩoneka kwa ndũrĩrĩ ithuĩ ndĩgũtũkinyĩrĩra, tondũ tũthurĩte harĩa hagĩrĩire. Na rĩkorwo wataũkwo uge ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũndũ gwĩtwo Jakubu Isiraeli agĩthura kũndũ gũgwĩtwo Gosheni. Bwana asifiwe sana. Na waigua nĩkuo Isiraeli mekĩte atĩa? Ta reke tũcokere rĩngĩ laini ya 26. No rĩrĩ, ta rekei tũthome hamwe. No rĩrĩ, hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita kana ningĩ tũkuma hau wanjiri kũngoraga wabici. Niĩ reke ngwĩre ma ũndathimire, ndikwenda ũrimũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhunjia kĩhunjio gĩa gũthaitha andũ. Nĩ mũndũ aigue enda kũigua na enda gũikara, na ndũgoke kũngia wabici. Bwana asifiwe sana. Ndũgoke kũngia kĩ? He? Ndakwĩra nĩ watũrathima twaiga mbura ya mbembe, mbura ya mbembe. Na niĩ ngagĩcokera nĩ ũndũ wa gũgĩathĩkĩra acirika matikore kanitha, ndigũcokera rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atĩ no Gosheni gũtoirire mbura ya kĩ? Kũrĩa Isiraeli mekĩte atĩa? Haha ũthurĩte ona he hakunderu, ona he hakarũru karĩa kanini, rĩrĩ nĩrĩo ihonokero ritũ, rĩrĩ nĩrĩo ihonokero ritũ. Haha nĩho hinya witũ ũrĩ, haha nĩho ũtorania witũ ũrĩ, na nĩ tũkwĩrorera Amisiri, haleluya, mena mĩrimũ ya gĩkuũ, mena mathĩna maingĩ, no we haha ũthurĩte hanini nĩho Jehova Jire egũkũhonokeria. Na ndũkũhonoka wiki, ũkũhonoka na andũ arĩa ũgũthura, na rũciaro rwa nda yaku, na andũ arĩa ũkwenda nĩo ũkumĩria nao, tondũ twĩ Gosheni, gatũũra karĩa gatairire mbura ya mbembe, ona thĩ yothe ĩrekereirio mbura. Mũthiro ũgĩthirwo nĩ ndini, gũtirĩ wa Theophilus ũgũtwarwo nĩ maĩ, gũtirĩ ũgũthira, gũtirĩ ũgũkua, ona ge gatũũra kanini gaka nĩko tũthurĩte. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa ũroirie mbura nĩ Ngai witũ. Mbura nĩ ya Ngai witũ. Huho nĩ cia Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Heni nĩ cia Ngai witũ. Ũguo na ũgitĩri nĩ wa Ngai witũ. Twatũria thingu na ũtheru. Ugai ameni. Gosheni no igua ta kuoirire. Haleluya. Suleimani atwĩrire handũ ha Aha. haha nĩho Ngai egũtũigue, Egũtũiguĩra. haha nĩho Ngai egũtũthikĩrĩ, Egũtũthikĩrĩria. haha nĩho Ngai egũtwamũkĩria tweka atĩa. Twamũkaĩra. Na andũ arĩa maraigua moige ameni. Amen. Ona arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, Amen. arĩa tũnyitanagĩra nao, Amen. ĩno nĩyo ngoceni yanyu, Amen. gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩanyu. Amen. Ũgitĩri wa thĩ ĩno, Amen. tondũ mbara ndĩtigithĩria, Amen. ruo rũtiĩtigithĩria Amen. gatũũra-inĩ gaka. Amen. Ngai ndũkareke kahutio, Amen. Ngai ndũkareke korotwo. Amen. Nĩ twarega Amen. kuoroterwo handũ haha Ta. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Nĩ tuge ameni na ũhoro wa Jesũ witũ roho. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Niĩ ndigũka mathiko gwaku Asa. atĩ ndĩthereretio nĩ maĩ, Ĩĩ. andũ aku nĩ mathereretio nĩ maĩ. Ĩĩ. Handũ haha nĩ hakarũru kanini, Amen. ona gatiũĩkaine, Amen. nĩ nginya macigua itũũra, Amen. ona no kanyariragwo, ona no korotagwo, no igũrũ, Amen. no igũrũ Amen. nĩ rĩtũĩ, igũrũ nĩ rĩkũĩ, Amen. igũrũ nĩ rĩkũĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũguo ndwĩthĩnĩka. Amen. Uga nĩ ndataũkwo, Nĩndataũkwo. na harĩa ngũkomete nĩ ndokĩra. Harĩa ngũkomete nĩ nda. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ tũranyitanĩra, Ĩĩ. tũrĩ ihinda rĩa mathaithana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Mbura ya mbembe Amen. ndĩoirire, Amen. ndĩoirire kũ? Ndĩoirire kũ? Gosheni. Ngai aromũgitĩra na mũgĩtwara ciana cianyu mathukuru. Amen. Ngai aromũgitĩra na mũgĩthiĩ mawĩra-inĩ. Amen. Ngai aromũgitĩra Amen. ona mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Amen. Hinya wa ũtorania wa Ngai Amen. ũrogĩa igũrũ rĩanyu Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ũgitĩri wa Gosheni Amen. woimire guoko-inĩ kwa ũrĩo Amen. kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Amen. Ũgitĩri wa Theophilus Amen. ũkuma guoko-inĩ kwa ũrĩo Amen. kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Amen. Haleluya! Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ mũranjigua? Ĩĩ. Amen. Njokere rĩngĩ. Ĩĩ. No rĩrĩ, ugai ĩ Ĩĩ. bũrũri wa Gosheni wiki Ĩĩ. kũrĩa andũ a Isiraeli matũire, Ĩĩ. no kuo, Ĩĩ. no kuo Ĩĩ. gũtoirire Ĩĩ. mbura ya kĩ? Ya mbembe. No kuo Ĩĩ. gũtoirire Ĩĩ. mbura ya kĩ? Ya mbembe. Gũkũ Amen. no kuo Amen. tũtegũthika ciana, Ĩĩ. tũtegũthika athuri, Amen. tũtegũthika atumia, Amen. tũtegũthika anake. Amen. Gũkũ no kuo. Amen. Haleluya! Amen. Amen. Bwana Amen. asifiwe sana. Amen. Gũkũ no No kuo. nĩ ũgwetire rĩtwa rĩaku. Ĩĩ. Haleluya! Amen. Nĩ ũrĩgwetire, Ĩĩ. nĩ ũrĩgwetire Ĩĩ. na wanĩrĩra. Ĩĩ. Ta rĩgwete rĩngĩ njigue Paũlũ njĩhia. na uge haha ndĩ noho ngũhonokera Ũhonokera thiĩ na nyũmba yakwa thiĩ na nyũmba yakwa. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Ta geithie ũcio mũriganĩtie hau hau mwĩre nĩ waigua we, mwĩre we ndũkagũtare ta arĩa maikarĩte thĩ. Kogandire ĩ ĩ Asa. ĩ Asa. Gosheni no kuo, Gosheni no kuo, Ĩĩ. na nĩ kũrĩ Isiraeli, Matũire. nĩ kũrĩ Isiraeli. Matũire. Ngai wawamũririe Alawii Amen. na ũkĩmaiga kando. Amen. Ithuĩ ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, Amen. ndũkareke tũninwo Amen. nĩ mũthiro ũrĩa ũrĩ kuo, Amen. nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩroka. Amen. Nĩ ndamwĩrire Amen. kwĩna ũndũ njĩra ũroka wa gũtigithũkania Mũisiraeli na Mũmisiri. Hingũriai maitho, Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ kũrĩ na wĩra araruta Amen. na ndekwĩricũkwo. Amen. Nĩ ihinda rĩa kwĩrira. Oh yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Na niĩ ndigũcenjia kĩhu Kĩhunjio. nĩgetha ngenie thĩ. Aca. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũhunjia ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩro Kĩroiga. kĩoiga mũtige waganu Amen. nĩgetha mũthire thengio. Amen. Tigai waganu. Amen. Kĩoiga mũtige ũhoi wa mĩhianano. Amen. Tigai ũhoi wa mĩhianano. Amen. Ngai witũ. Ĩĩ. Haleluya. Amen. Ndarahatwo Oh yes. na tũmagongona tũrĩa tũrathiĩ natuo. Amen. Tũrainia kaigana. Reke tũigue Firaũni agĩtũma raini ya kĩ? 27. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ndũgaikare thĩ. Ĩĩ. Nake Firaũni agĩka atĩa? Akĩrekania Agĩta ũ? Musa. Musa na Harũni arĩ ũ? Harũni arĩ mũthĩnjĩri wa mũhĩrĩga wa Alawii. Nake Musa arĩ ndungata ya Ngai, ũguo arũgamaga ithenya-inĩ rĩa ũnabii gũthikĩrĩria na kũigua ũrĩa Ngai arĩ arenda. marutithanagia wĩra ũguo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Agĩta Harũni, agĩta Musa na ũ? Na Harũni. Akĩmera atĩrĩ, ugai ĩ, Ĩĩ. rĩu nĩ hĩndĩ njĩhĩtie. Ĩĩ. Jehova nĩwe mũthingu, ugai ameni. Amen. Ĩkai ũguo, Firaũni tiga kwĩyugithia. Firaũni tiga kwĩyugithia. Magongona na mahoya marĩa mekũhoywo ihinda rĩrĩ nĩ ma Firaũni kwĩyugi, Kwĩyugithia. nĩ ma Firaũni kwĩyugi. Kwĩyugithia. Mahoya mahoetwo tene Amen. na Ngai akagitĩra kanitha wake. Amen. Ngai akagitĩra andũ arĩa marĩ ake. Amen. Ithuĩ tũtiteng'eraga rĩrĩa gũtuki. Gũtukire. Firaũni tiga kwĩyugi. Tiga kwĩyugithia. Amen. Rĩu andũ mekũhonoka biũ. Ĩĩ. Ugai amen. Amen. Andũ nĩ ahonoku. Amen. Andũ nĩ ũira mararuta. Ĩĩ. To gũtirĩ ũrenda gũthiĩ na mũiyũ. Na mũiyũro. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Ĩĩ. Firaũni agĩtũmana kũrĩ Musa. Ĩĩ. Akĩmwĩra nĩ ndona nĩ njĩhĩtie. Ĩĩ. Ĩrai Firaũni atigie ũhinga. Tiga ũhinga. Mahũra no mekũrekererio thĩ. Amen. Mũthiro no ũkũrekererio thĩ. Amen. Tondũ ũhinga nĩguo mũingĩ. Amen. Nĩ ũkuona ũhinga. Amen. Haleluya. Amen. Nĩ ũkuona ũhi. Ũhinga. Firaũni nĩ ahonoka. Eh? Ĩĩ. Haiya maandĩko haha maroiga Firaũni nĩ ahono. Nĩahonoka. Tondũ aroiga nĩ njĩhĩ. Nĩ njĩhĩtie. Ona korwo nĩ wĩtĩkio nĩ njĩhĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ. Kamwe nĩ haya Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ hĩndĩ Firaũni aroiga wĩte. Wĩtĩkio. Nĩ rĩrĩa cere Acereirwo. Ngai arotũteithia. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Haya atĩ rĩu nĩ hĩndĩ njĩhĩtie. Jehova nĩwe niĩ ona andũ akwa tũrĩ aganu. Ugai mabiraũni nĩ ahonoka. Ahonoka biũ. Ndarĩ ũndũ ekĩte atĩa. No arahonoka nĩ tondũ nĩ ona thĩ. Thĩna. Arahonoka nĩ tondũ nĩ ona ru. Ruo. Ũhinga. Bwana asifiwe sana. Amen. Tũthiĩ na mbere kana tũkinyie hau? Tũthiĩ na mbere. Na tondũ nĩ wamũhonoka na wohinga. Ona ndareterera gĩthiĩ ihoya rĩa tomba. Aca. Haleluya. Amen. Arera Musa atĩrĩrĩ, hoyai. Ehe. Ona mbura ĩno ya mbembe ciganĩte rĩu mũtiracoka. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Amen. Ũyũ nĩ ahonoka no ndoigithĩtie ihoya rĩa kĩ? Rĩa toma. Ndoigithĩtie ihoya rĩa kĩ? Rĩa tomba. Ũguo arabatara hinya wa mu? Wa Musa. Akoiga hoyai. Ĩkamũtara kamũrathoma kũ? 28. Ithe tũtirĩ 28. Ĩĩ. Nĩ Firaũni rĩu ũreka atĩa? Ũraria hoyai Jehova. Nĩgũkorwo marurumĩ maya nĩ manene. Ona mbura ĩno ya mbembe nĩ ciganĩte. Haleluya. Amen. Brother Firaũni Mwathani arogocwo. Na akoiga amen. Nĩ ndona nĩ njĩhĩtie. Niĩ ndikũmuoha rĩngĩ. Nĩ ngũreka mũthiĩ. Firaũni, nĩ ngũrekia makanitha. Ndikũnyarira kanitha rĩngĩ. Ndikũmomora makanitha rĩngĩ. Ndigũtharia nyũmba cia ihoero hĩndĩ ĩngĩ. Ndikũnyita makanitha mĩgwate hĩndĩ ĩngĩ. Hoerai Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe, brother Plow. Praise the name of the living God. Haleluya. Amen. Niĩ kwanja kĩrurumĩ kĩrĩa kĩragambire ira Moses ndĩraiguire nda yagamba. Rũheni rũrĩa rũrahĩtũkire ira Moses ndĩronire maitho meka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. No Firauni nĩ ũhinga. Nĩ rũheni arenda rwĩke atĩa? Rũhĩtũke. Nĩ marurumĩ arenda meke atĩa? Ahĩtũke. Brother Moses, nĩ ũkĩũĩ niĩ nĩ njũĩ Ngai waku nĩ aiguaga. Haleluya. Amen. Wamenya ũmũthĩ Firauni ĩ, ndakwĩra nĩ ndohora ciana ciaku, ciana cia Isiraeli, mũthiĩ handũ hangĩkue rĩ, ndige gĩtĩ gĩa ũthamaki rĩ, ti kaba mũgĩthiĩ ndigwo ngĩathana. Ugai ameni. Amen. Haleluya. Amen. Musa nake na wathĩki wake agĩteng'era kĩrĩma-inĩ. We Ngai ũiguaga mahoya ma Lawi, rũgamia mbura ĩno Firauni nĩ erirĩte. Mbura ĩgĩka atĩa? Ĩkĩura. Ningĩ akĩrigane Akĩriganĩrwo. andũ a Ngai tũrĩ o hamwe. Ĩĩ. Ningĩ agĩka atĩa? Akĩwariganĩrwo. Reke tũthome raini ya kaigana. 29. Reke tũcokere ya 28. Hoyai Jehova nĩ gũkorwo marurumĩ maya manene ona mbura ĩno ya mbembe nĩ ciganĩte. Rĩu nĩ ngũmũrekia mũthiĩ na mũtigũcoka gũikara ona hanini, na nĩ ngũmũrĩha kĩndũ gĩtagwo kĩ? Nĩkĩ marĩhagwo makiumagara? Ũyũ ndangĩmarĩha ona kĩ. Nĩ amatunyire mbeca iria mombaga maturubarĩ no nga marĩhirwo. Aca. Ũguo nĩ amatunyire service ya Yao. Ũyũ nĩ mũici. Kaguarũ. Ĩĩ, ko nĩ kaguarũ Firauni. Nake Musa akĩmwĩra atĩrĩ, o rĩmwe ndoima itũũra rĩu rĩ, nĩ ngwambararĩria Jehova moko, namo marurumĩ nĩ megwĩka atĩa? Megũthira. Namo marurumĩ nĩ megwĩka atĩa? Nĩ megũthira. Na gũticoka kũgĩa Mbura ĩngĩ ya mbembe. nĩguo mũmenye Atĩ Jehova nĩwe mwene thĩ. Ũguo mbura ĩroira nĩgetha tũmenye. Jehova nĩwe mwene thĩ. Mbura ĩroira nĩgetha tũtaũkwo. Jehova nĩwe mwene thĩ. Ona nowe mwene mbura. Amen. Na nowe mwene maruru. Marurumĩ. Firauni tiga kĩ? Tiga ũhinga. Tiga ũhinga. Tũmenye Jehova nĩwe mwene thĩ. Tareke tũthome raini ya 30. No rĩrĩ, ugai ĩ. Ha ũhoro waku we mwene, ona wa ndungata ciaku, nĩ njũĩ atĩ ona rĩu mũtiĩtigĩra Jehova. Ngai akĩarĩria Musa. Acio anga no ngana ikuru. Kwa Pastor Dan. Atĩ nĩ tũmo? Nĩ tũmoĩ. Ona mbura yarũgama, Amen. mũtikuma ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Amen. Ona mbura yatiga kura, Amen. mũtiĩtiga kũragana. Amen. Ona mbura yatiga kura, Amen. mũtiĩtiga kũninana. Oh, yes. Ũguo nĩ ndĩmũ? Nĩ ndĩmũĩ. Haleluya. Amen. Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai. Ĩĩ. Tũinũke. Aca. Gũtikoire mbura ya mbembe. Aca. Haleluya. Amen. Atĩ nĩ tũĩ mũtiĩtigĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 30. Na rĩrĩ, ũguta ona cairi nĩcio ciathũkirio, tondũ cairi yarĩ magira. Ĩyo nĩ ngano ya cai? Na nĩ ngano ĩrĩa yarĩ njega. Onaguo ũguta nĩ warĩ na kĩro, Mwathani arogocwo. 32. No rĩrĩ, ngano ona gũthemethu itiathũkirio tondũ itianenehete. Bwana asifiwe sana. Amen. Laini ya 33 na nĩyo ndĩrenda tũrĩkie nayo nginya ya 35. Nake Musa akiuma kũu itũũra-inĩ akĩehera harĩ Firaũni, akĩambararĩria Jehova moko, namo marurumĩ ona mbura ya mbembe igĩthira. Onayo mbura ĩgĩtiga Kuura thĩ. Ĩgĩtiga Kuura thĩ. He mũini wa rwĩmbo ndiainĩte rwĩmbo rũu atĩa atĩ burugũ woimirie ngoro nyuage mũng'arĩ. Ndarũiguĩte ngĩthamba ũguo rĩrĩa rĩndiũ cia gĩkũyũ ciarĩ igũrũ no mwaririkana na rĩu ndingĩoimire ngahoria kĩ Radio. Atĩ burugũ womirie ngoro gũkũ mũndũ wĩtagwo burugũ anyuage kĩ eh? Bwana asifiwe sana. We ndwarũiguĩte? Nĩ igana marũiguĩte? Rĩu nĩ ihinda rĩa oh, ĩni mũrũ wa ithe witũ nĩ arũiguĩte Peter. Harĩ ũngĩ warũiguĩte? Na Pastor Lucy. Kwanja Pastor Lucy ainagia mũtwe. Tũburugũ woimirie ngoro nyuage. Marĩ babu. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Ĩyo ngoro ya Firauni nĩ yoma rĩngĩ ta burugũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Firauni ona atĩ mbura ya mbembe ugai ĩ Ĩ. ona marurumĩ Ĩ. ĩgũthira Ĩ. agĩkirĩrĩria kwĩhia Amen. akĩũmia Ngoro. akĩũmia Ngoro. akĩũmia kĩ Ngoro. we mwene. Ona ndungata ciake. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Kamũraini ga ikũmi ka mĩrongo ĩtatũ na ithano gakoiga atĩrĩrĩ, ngoro ya Firauni ĩgĩkĩũma Kĩrega kũreka ciana cia akĩrega Isiraeli cia Isiraeli ithiĩ o ta ũrĩa Jehova oigĩte na kanua ka Musa. Akĩaga kũreka ciana cia Isiraeli o ta ũrĩa oigĩte na kanua Ka Musa. Haleluya. Ĩno nĩ yake mwathani tondũ tũkũhoya na nĩ ĩgũkĩa. Ĩ. Burugũ nayo kũmia kĩ? Ngoro. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi niĩ nĩ ndarĩkia. Mbura nĩ njuru nĩ yurĩte gũtithaithe Ngai nĩ ũndũ mwĩthũkia ndakeneire ũgacĩru wanyu ũgacĩru wanyu atĩ oro mũndũ nĩ Nyita gĩcunjĩ gĩaku rwĩmbo rũgĩthiaga na mbere. Taithi yaku, igongona rĩaku, tũthaithe Ngai. Wao nginya nginya ituri-inĩ nĩ mbura nĩ njuru nĩ yurĩte gũtithaithe Ngai mũndũ mwĩthũkia ndakeneire ũgacĩru wanyu ũgacĩru wanyu. Thank you.